Nĩ aikari a itũũra rĩa Ngomongo kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40 oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũgũnda-inĩ wa mũcere. Kũringana na aikari, mũtumia ũyũ Elizabeth Wawĩra aratindĩte mũthĩ wa ira gwake mũciĩ arĩ mwega no ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko makorire mwĩrĩ wake arĩ mũrage. Ngũthiĩte wĩra kũgacũra ndoka ndaigua hai kwĩna mũndũ mũrage gũkũ Ngomongo na ndoka ndona nĩma ndarĩ nguo. Tiko twikaraga mburoti ĩmwe nĩ pati ĩmwe tu ya mũrata. Tũkorire oragĩtwo auma mũrĩpe akarutwo nguo ciothe arabu kĩongo kĩongo nĩ ta ithiga tondu auma mwatũranie kĩongo kĩothe ũguo. Mũtumia ũyũ auma na nguraro njũru kĩongo na nguo ciake ciuma ndarũrange magĩkwa nĩ ekwambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya oragĩtwo. Mundu egũkaga varia ndukauga kwona mutumia akomete varia ate nguo, so twecira guka kuona nucio akomete ate nguo, riu guka twakora ni mundu oragitwe na uria ekuvanaga ekuvanaga uru muno to tariu ndauma nginya na nguo mwena wa thi, plus auma agumbirwe na burana uthio koguo ndakamenyeke, iratu ciake ciuma ava nginya na ngobia, koguo ni ta kumaanisha kwina andu marikara ava maramukabiria maroka marambia kuvurugana aracoka riu arathie aroragirwo na vau. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ ciĩko cia njũragano cia atumia ciongererekete kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ndeto ĩno ĩgĩkĩra atumia wagagu. Ici cia atumia kũragwo reke njuge nĩ cingĩbĩte mũno tondu mutumia tari kwina guoya na mundu akiuma thoko nĩ aretigĩra kuinũka ũtukũ, koguo aroba mĩrigo yake o tene akainũka o tene tondu kũngĩtuka nĩ thĩna. Na mundu ndaithia akombole kundu nyumba kana ikare kundu ariwe nginya atumia nĩ maroragwa. Gĩko gĩkĩ gĩekwa nĩ gĩko kĩa magigi mũno to tania ndĩ ndona nginya mutumia oragĩtwe no mũthĩ nĩ ndona mundu oragĩtwe no kĩtikwa nĩ mundu ũrĩa oragĩtwe nĩ mundu nginya mundu mũramenya. Itũũra rĩrĩ rĩa Ngomongo ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ icokereirie aikari makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio na ũrĩa warĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ warũgamirio wĩra acokio. Twambe tũcokerio matawa maya kwage kũgĩe na ũtheri. Wa kerĩ, njohi nĩ ingĩhĩte mũno itũũra rĩrĩ. Wa gatatũ, cibũ ũrĩa warĩ gũkũ rĩ, ũrĩa wabutirwo rĩ, acokio wĩra. Tondũ ũcio nĩ ahotete gũcokia security na maũndũ maya matiakoragwo kuo. Area ĩno gũtina security njega to tariu kuna matao ma barabara, kuna street lights na bado haziwakangi, kuna kimulika mwizi kivaria kiu ni kirutaga wira, koguo no turie tucokerwe matawa. Security gutiri na njira ngubi, security turenda security muno muno na to nginya area ĩno nĩ kundu kuothe kurabatara security tondu riu ta kura na security gĩko gĩkĩ gĩtingĩrekĩkire. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a itũũra rĩa Ngomongo na makĩria atumia na wagagu na guoya kuona ngero iria ikoretwo igĩtũngia atumia ithiĩte na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Ngomongo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.